Hi, good people. Muko aje? Good to see you people. We are back again. Na this is a happy episode. Tuliakenu mũno makiria. Na nikio tuko tuko. Gugete no ginya turingira live. Na getha tukorwo tuki-update maundu maigana ona tutiriga live. By the way, turiga live last week on Thursday. What? True. So we are back again. And niĩ ngire mũkenu ndiĩ njĩtagwo Baruthi wa thayu as usual nĩ ngwĩraga Ngai nĩ atũmenyereire na Hiram na Isaac na family citũ na nĩkĩo twahota gũcoka haha na thayu wa Ngai na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya tondũ tiga nĩ hinya wake no hoti tũtingĩrĩ haha na ndiroigĩte ati nĩngũgĩte nĩngũka kũheana progress tondũ nĩngoretwo ndĩkĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya project nene ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ na koguo nĩkĩo tuoka haha. So we mũroka thengiũ mũno makĩria we ũroka Ngai wa muoyo akũrathime mũno makĩria na watũkora na ndĩkĩrĩ kwa Hiram nĩ njũkaga kũmũng'etia andũ aingĩ matirĩ maramenya nĩkũ no niĩ njũĩ gũkũ Nairobi tũrĩ gũkũ Nairobi handũ we twĩhithĩte handũ na Hiram na mũtumia wake na Isaac na hakiri bodyguard ĩngĩ ikoragwo haha tumĩte thutha twĩgĩme recognize mũthenya ũmwe tũnĩrutaga wĩra wa mwanya mũno makĩria eni mũtige gũtheka. So Hiram karibu sana geithia mwĩroreri wa Baruthi wa TV ndĩrona wĩ mwanake ũmwe mũkenu na by the way nĩ ũgĩte kamwĩrĩ riri ũkerũha ai nginya nĩ ũranora baba kariki wonete ki nginya gata. Haya mwĩroreri ndakugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndĩ mũkenu mũno na ngaigua gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa ndutĩte tondũ ona ũkĩndora nĩ ũrona harĩa ndĩ you see riri wa Jehova ũrĩa ũkaga ndaigua gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa mbere ona Baruthi wĩ mũira tuonana nĩ ndatwarire nguo gwa bundi thaa ici rĩu ndĩrenda ithiga tumatumũrwo ndĩmwĩrire atinatinie ndamwĩrire anyitanyitie thĩinĩ nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ mwĩrĩ nĩ wa Ngai nĩ ũheanaga riri rĩu nĩ ndaigua hete riri biũ kũringana na ũkĩonaga mani wĩrũhĩte ũkagĩra ũhana tall dark and handsome. Thank you very much na tucokeria Ngai ngatho tondũ wa mbere ona ndikũhitha niĩ tuoka hĩndĩ ĩrĩa tuokire ngũkũ kaĩ cia broiler nĩ twarĩa no ndagĩka ĩno ndarĩa ya kienyeji na ya broiler ndamĩhũrithania rĩu hena ũtiganu ndacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũngĩreciria atĩ no ũrĩe ngũkũ ndĩire kana weekly ũkarĩa atĩ ngũkũ rĩmwe icio irarĩ ngũkũ mĩonaga ĩkĩrũra ya neighbor ũimaginage ũrĩa ũngĩmĩrĩa no nĩ ene no na Naivasha handũ hetagwo stage ya Karagita ũkawa wĩtagwo Baruthi hau ndacionagĩra igĩzungũkĩra macini-inĩ ngona maguta ũrĩa maratata ngauga ngameria matangagamba ngamba na kamũcamo keho kahana wega tũchipo no ndũrĩ na choice ngakĩra Ngai we mwathani no ũrĩ nginyanĩria na harĩ hĩndĩ reke ndĩmwĩre harĩ kĩroto ũbati kwĩyonera mawega kũrĩ hĩndĩ ndĩ kanitha-inĩ rĩ kanitha ĩrĩa ndĩathoma Naivasha ĩtagwo Emmanuel Hope in Faith. Haya by the way nĩ ũrathiaga kanitha twambe tũmenye nĩ ndakũria kĩũria kĩu ĩtagwo Emmanuel Hope in Faith. Niĩ ngomete ũguo rĩ nĩ nderoteire kĩroto ndakiririe ũguo ngomete ũguo na kwarĩ Wednesday na andũ a kanitha nĩ mokaga gwakwa niĩ moka kĩroto kĩrĩa ndamerire niĩ ndĩrarotire ndĩna mĩcekeri ĩthegethege na ti cia kuma gũkũ thĩ cia matu-inĩ na harĩ mũndũ arahũrĩire thimũ ira wa kanitha arandirikania kĩroto kĩu ndĩramwĩra nĩguo na nĩ anirekondire tondũ warutĩte ũira nĩ ndarutire yani ndamaheire ũrĩa kũrĩ niĩ nderotagĩra kĩndũ kĩega na ũndũ ũrĩa ndahoyaga Ngai nderaga Ngai akakinyanĩria kĩoneki gĩakwa agĩkinyanĩria kĩige haraihu na igũrũ nĩ waigure hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩra
ndahoyaga Ngai anjige haraihu na iguru ndirore thingo mwena wa urio na wa mothe ikimomoka weciragia nĩ hau nĩ ũcenjetie mũno thura yaku yagĩrĩte ma nĩ ndio andũ kana nĩ gũtheka megũtheka kana ndiũĩ ũrĩa mekuga no Ngai nĩ mũigua tate nĩ ndaikara mweri itarĩ ndethamba Ngai mweri mũgima no ngĩũria rĩrĩ kũrĩa ndaikara Baruthi nginya magego ndiraririkaga gwĩthamba rũcinĩ nyonia atireio na nĩkĩ mind yani ũrarĩte thĩna nginya hakiri ikora ndireciragia nginya kana nĩ gwĩthambagwo tondũ rũcinĩ ngĩũkĩra rĩ nĩ nyambe ndĩcirie kĩrĩa gĩkarĩo na niĩ njagĩte gwĩthamba ithaka nake Kai wo icio no thambire thutha wa mĩeri ĩrĩ true ũramwĩkaga atĩa no kũmũcenjia diaper tu nĩ kũmũcenjia ngacoka ngoya t-shirt ngamĩrikia kĩraĩ-inĩ maĩ-inĩ ngahiha ngaita maĩ nja ngacokia kĩraĩ harĩa kĩagĩrĩire ngahura Isaac private wakĩona ngakĩmũhura ngacoka ngakĩmwĩkĩra diaper na mũbuto ngacenjia t-shirt ĩrĩa nayo o ũrĩa ndĩrekaga onaniĩ ngone ngũcoka ndĩcindarinde nĩkũrinda ona gũtirĩ gũkumutha tondũ ndĩthiĩ gũcaria rĩ na twĩrĩ arĩ na na gũcaria mbeca na irio cia Isaac na diaper mũno kwanja ciaga na ndawa atĩ diaper wa mũcenjagia thutha wa thikũ cigana diaper atindaga na diaper ĩmwe mũthenya mũgima ndamwĩkĩra rũcinĩ kana nĩ athiĩ kĩoro kĩnene kana nĩ athiĩ kĩnini nĩ hwaĩ-inĩ nĩ arĩanĩra nayo thikũ na agakĩria okay kĩrĩa ekaga rĩ ndona nĩ eteithia rĩ nĩ egũikara agagĩteithĩria nguo-inĩ ngamuoha nginya t-shirt na nĩ egũgĩteithĩria na nguo gũtikĩrĩ naigua kũhũrwo gwacio kũrahũrwo kũigĩrĩrwo nginya eteithĩirio nĩ gũthiĩ tũthiĩte nĩ gũikũrũka na ithabu na ũkamĩigĩra mũcurio-inĩ mũtũrĩre nĩguo yani mũtũrĩre waku wa thĩna he maũndũ maingĩ wĩkaga nginya mangĩ ũmũthĩ ũrameciria ũkarigwo kana ũmũ true ona cikũ thaa ici ũguo tũgũikarĩte nake haha ekũnyitanyitaga haha nginya njĩrage wĩna nyama ingĩthorwo ngingo Kai woye mwe mwenyewe ona ndikũĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩheana debate ta ĩno hapana akũĩ ũtarĩ nyama njirĩte rĩu Ngai gũkũ racokanĩire gũkũ kũrarĩ na ihĩndĩ ũngĩrangucirie haha tũthiĩ walai ona ihĩndĩ haha thutha ici rĩ ndĩrethamba na shawa na tũmaĩ tũhiũ wega yani tũigananĩru ti tũhehu ti hiũ waiguire atĩa wethamba na shawa rĩa mbere ũrĩ wethamba na shawa hau gatene nĩ ndethamba ndĩ college na ndethambire na ĩngĩ ĩyo yarĩ ya telephone shower no yarĩ ya maĩ mahehu nona nĩ teenagers rĩu gũtirĩ kũigua maica marĩa ma no rĩu gũkũ maica reke ngwĩre ni yande wow ũguo Ngai nĩ agwĩkĩire nginya ndĩraigua ndĩna gata karĩa ko rĩu angĩkorwo gata nĩ ũrathiaga ũgĩkaga wonekane ta kĩndũ na ndũrĩ Ngai nĩ gĩthũri kĩrarĩ mbere ta kĩandutura rĩu thaa ici nĩ ndakira ũguo ngamba ngaigua nĩ njenjetie na rĩti ona Isaac nĩ acenjetie piũ tondũ nginya kũmua ndĩmwagararie haha ndĩmũige haha cikũ no akwĩre nĩ thabarĩ tondũ amwe ngamba ngamũigĩra Isaac rĩu nĩ araria wega nginya nĩ aramenya nĩ areyũria ciũria ti ũguo thaa ici tuma nake rĩ nyama rĩ ya broiler nĩ araregire twekĩrĩrwo nyama tũigĩrwo haha metha-inĩ kaĩ nĩ twatindĩka wega twarĩa wega biũ na Ithaka wakwa arĩa kienyeji arenda kienyeji gũtige ĩno iria araiguagĩra rĩcaĩ-inĩ na rĩikĩirio mairo 10 arakĩnyua iria akanyua ngirathi ĩmwe na nuthu ngirathi na nuthu angĩkĩmenya mũrorete kwanyu ona no one rĩu akiuga Ngai wathani ndĩretereire ũnginyia hau nĩgetha nyone gwitũ wow ndĩigua ndĩ mũkenu Hiram mbere ndũrĩ mũkenu kũngĩra tondũ nĩ harĩ itangĩhota gũkuonia
Nĩngwendaga express gĩkeno kĩu gĩothe twaria haha tondũ nĩ wega andũ mamenyage kũrĩ atĩ ndũrakena ũguo. He mũndũ wĩrĩga kuga atĩrĩrĩ Facebook atĩ wona tũgĩkenio na kwĩhũra selfie twĩ ndege-inĩ rĩ nĩ mathĩna marĩa twanarĩa tũrĩ anini. Ũkareka tu tũgapost tũbica tũu na thayũ mũtigatũrumage nĩ mathĩna marĩa twanarĩa. Rĩu niĩ rĩ kĩrĩa itangĩka rĩ nĩ gũpost mbica FB. Ciakwa niĩ ndigũpost. No niĩ mĩario rĩ nĩ ũgũkinyĩra. Thaa ici ndũgapost. No rĩrĩa ũkaingĩra gwaku nyũmba gwaku hasa atĩ uga compound ĩno nĩ yakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoiga nĩma. Ngai nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkahũra tũbica. Gwakwa ngahanda nginya kanyeki karĩa karengagwo na macini. Ngathiĩ harĩa nĩ ũndũ ndanakomera mahuti. Andũ arĩa marereirwo gĩcagi-inĩ moĩ maramatani matũ. Maramatani ndĩmoĩ. Ũkĩrage ũgathiĩ namo nginya ũrĩrĩ. Makoraga ĩrarutwo nĩ mĩrengeti. Thaa ici ndĩrehumbĩra na ndubi. Ĩrĩa original atĩ bed sheet na mũrengeti ĩyo ndubi na pillowcase nĩ ihanaine nĩ cie uniform. Rĩu ihana uniform. Atĩ mũrengeti ũmwe nĩ harĩ na ũmũthĩ harĩ wa thikũ igĩrĩ na harĩ wa thikũ ithatũ. Na macuka nĩ maigana. I think nĩ matano magũcenjia. Kanyamũ ta kau ithe ndwakonaga kwa andũ nyũmba. Ngai niĩ ndigũkũhitha rĩ. Kanyamũ ta kau gagĩtĩ. Gĩtĩ ta gĩkĩ rĩ ndakĩonete kwa discipline manager witũ wa kĩrĩa wa college. Kwa discipline manager. Ndiwe ndonete gwake. Na rĩu rĩ thaa ici ndĩronera gwakwa. Tondũ na I think ona we nĩ arakĩkĩonire. Na arakĩonire? Nĩ andũ arĩkũ amwe ũngiuga makũhũrĩire? Classmate wakwa ũmwe wĩtagwo Florence Wambui. Aikaraga I think Ruiru. Nĩ arahũrĩire ona I think nĩ watch na nĩ ekũigua nĩ ndamũgweta. Classmate ũcio no ambe. Ũcio ona no ahote ona comment ciake nĩ njũĩ no ikuoneka kũu. Nĩ ekuga kũrĩa ngereire, kũrĩa twanathiĩ, ũrĩa twanaikara. Nĩ rũgendo rũraihu no ithe Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ harĩa nginyĩte thĩna wa ira tiguo ũmũthĩ. Hapana. Kĩndũ kĩa mbere nĩ he hĩndĩ wanjĩte atĩ wendaga kwĩita maita wageretie kwĩita maita matano. Ona ciko nĩoĩ. Ciko ona ũngĩmũria rĩ pressure ona nĩ hĩndĩ ĩrakontrolĩkire tondũ ndagũrũkaga. Kũgũrũka ira original gũtirĩ ũndũ ndamenyaga ũrĩa ndĩrauga ngamunya nyeki ngatiga tĩri mũtheri. Hĩndĩ ya Isaac eko nyũmba ararigwo rĩu rĩ ona auga kaba we harĩa arauga kaba niĩ ndingĩmunya mahuti ta macio magacokanĩrĩrio rũcio within 1 week mahuti mahihũrire hakuhĩ ikonia rekirwo na ite. Nĩkĩ? Kũrũga na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkuhĩrĩria? Ngũrũme kuhĩrĩria. Ngai gũtirĩ itathĩkwo. Hiram Gathani nĩ thaa ici muona ngĩtheka rĩ ti mĩturi ũrĩte gũkũ ĩ nĩ thayũ wa ngoro ũrĩa Mwathani ahete ihinda rĩrĩ. Aca kũninĩra thĩna wa meciria wa mwĩrĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa na ndiriganĩirwo nĩ arĩa tũtiganĩtwo akiumĩte nao kũraihu no ndĩramahoera Ngai. Gĩtũmi hacwa kĩnene gĩa kũgũrũka ũguo mothe rĩ nĩ pressure gũkorwo igũrũ na yambata nĩkĩ mathĩna ma stress original me wĩiguaga original ũngĩthiĩ taru ũngĩthiĩ nduka rĩ nĩ ugaga mũbuto ũyũ nĩ original thĩna wakwa ũrakĩrĩ original ti fake. We rũcinĩ ũrahuha mĩrũri nĩguo ũranjĩtaga hakuhĩ ũnjĩre we Hiram ũkĩra. Kanyũmba karĩa ndamũkorire rĩ mũkomete ũguo na Isaac tarĩu ta rũcinĩ rũu ndamũkorire rĩ wokĩra ũkamba gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ breakfast kana? Maita maingĩ ũkaga nginya thaa 7 breakfast. Breakfast maita maingĩ twamĩonaga thaa 7 tondũ no nginya ndeithie gũcaria. Na rĩngĩ mũthenya mũgima nguona 100 na nĩrĩo ranji na nĩrĩo supper. Ũguo tuge mũtũrĩre wa Isaac ũrarĩ mũritũ na gũkĩra waku? Ngai tondũ we ndaramenya ndũri. Niĩ ndĩrakiraga ũguo na kĩrĩro kĩrĩa ndĩrarĩra nĩ ũndũ wa Isaac tondũ niĩ korwo nĩ mũndũ ũrarĩ ho ndĩmwĩre ona okorwo nĩ mwana mũnini nĩ ngũmwĩra gũtirĩ tũranyua maĩ tũkome. Isaac ciage ariũkĩra kĩanda cia ũtukũ na kwanjĩrĩria kũgamba
Kũu nyũmba ĩyo nĩ mũgwĩtĩkia. Ngai. Na rĩu nĩwe aragambĩrĩra wĩ wiki. Good. Ngeyũria ciũria nyingĩ makĩria. No rĩu thaa ici rĩ. Arakoma ta kana. Ona thaa ici ndũraigua nĩ kũng'orota. Nĩire kĩenyenji na mũcere. So kũngĩakinyire atĩ gũtirĩ irio, Isaac ũkũmwĩka atĩa? Nĩekũmĩrĩria. Nderaga Ngai ahe toro wa gũkoma. Ngaigua kĩroko. Tondũ ngwĩka atĩa? Nĩndirikanaga. I think ona nĩgetha ũkere. Baruthi ĩyo ndĩraikara ndũrakorwo hahande ciĩtagwo thoroko. Nĩndatuire thoroko ngĩkera tũgĩtherũkia tũkĩrĩa tũgĩkoma. Itarĩ maguta no cumbĩ. Nĩguo ciĩ ndũrũ. Nyeni cia thoroko nĩ irĩagwo? Ĩni. Niĩ nduĩte ona andũ a gĩcagi arĩa moĩ arĩa me gĩcagi-inĩ ndĩte nginya rũhuti rwĩtagwo mũng'ei. Mũhuti ũngĩ ingĩkwĩra rĩu nĩũgũtheka mũno. Wĩtagwo atĩa? Mũhikanaihu. Kai. Ũkimaga mũkimo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Hiram ambe yitũrũre. Tondũ mwanake anjĩte mũkenu mũno anjĩra ũmũthĩ arenda kwĩyitũrũra. Na akiuga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ yitũrũre. Mũng'ei na mũcege na ũngĩ wĩtagwo mũyuyu. Icio ciothe ndĩcimenye, icio ndĩracimenyire mwaka ũyũ. Tondũ mwaka ũyũ thĩna nĩ wahurutĩra o kuga tu. Kuma COVID yaingĩra. We. Ndĩrokagĩra rũcinĩ ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtangĩtuka rĩngĩ ngome. Serious. Ngai. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ watiga Isaac ũkamenya rĩu wathi gũcaria ũgatiga wa mũhingĩra nginya ũrĩcoka hwaĩ-inĩ? Ai, rĩmwe rĩake. True. Na rĩngĩ ndigũcoka rũcinĩ afeed wega nyume thaa 4. Ndĩcoka thaa 3 cia ũtukũ. Yatinde wiki. True. Kĩrĩndũ ndĩrameka gĩcua thitima ĩyo nĩ. Tondũ rĩngĩ thitima no hĩndĩ ĩyo ũgĩũka ũrakorire ciarengwo. Ndakwete ciarengwo? Cianinĩte kĩndũ wiki 3. Na ũtukũ mũikaraga atĩa? Na kandona yakĩaga rĩ, kamũri kamwizi gakwa na gakĩhora rĩ, tukona na njiko. Jiko? Yenyewe. Ndũgũtigĩra gas ĩyo ya jiko ndĩka affect mwana? Ndirisha yararaga ĩ open. Wĩrutĩte atĩa Hiram nĩ ũndũ wa mathĩna macio mothe? Njirani maroigaga atĩa? Ndanarĩrĩrwo. Can you remember ngĩkũhe rũgano? Baruthi ĩyo ndĩraikaraga rĩ, mũthuri mwene kũu rĩ, nĩaunĩkĩte kũgũrũ no akĩririkana no amuonire. Ngĩmatwara thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩrutĩra gwakwa na ndĩrakĩrutĩra nĩgetha ngĩkĩona kanyamũ tondũ mamu nĩ arĩ gũkĩnjikia cia maitho rĩ. Ngai, mũthenya ũcio ndakĩonire na maitho kwĩna nduma. Ta imagine ndoka ngĩkora mamu wao rĩ nĩagĩinũkire. Mũthuri ũyũ tondũ nĩmarugire rĩ, nĩmakomire na nĩaramenya mwana wakwa ndarĩte na nĩwe ngũtwarĩte thibitarĩ. No imagine twararĩrire ũguo. Kai. Na ũndũ ũcio njuga ndĩna ruo, rĩu ingĩamba hau no njambe kwamba gũtheka. Tondũ niĩ wa mbere ndaturirwo nĩ mũthuri ũcio mũno. No Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Yani ũmũtwarire na mwoka mwararĩra? Rĩu rĩrĩa mwararĩra wĩraga Isaac atĩa? Ndamũnyitagĩrĩra ũguo Ngai. Ngai. No Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Wanyona ngĩtheka rĩ, ũkũmenya ũrĩa Ngai ekĩte. Na gweterera Ngai, gweterera mũndũ wa thĩ ĩno, hapana. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na we wĩ hau ũranyona rĩngĩ ũkona ta ndĩratheka rĩngĩ atĩ nĩ anga kĩrĩ, nĩ kũiganĩra nĩ roho wa Ngai. Tondũ kũrĩa Ngai andutĩte nĩ kũraya ma. We wĩna thĩna kana rĩngĩ ũragerera maũndũ marĩa ũragerera. Tamenya nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũkagũkĩria mũndũ Mekuru na shiro. Nĩ ũrĩ wathiĩ hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna Hiram ũgakora mũndũ wĩna thĩna gũkĩra waku ũkarigwo Ngai. Atĩ ona tũnyuma thĩna rĩ, twĩna Isaac rĩ. Aya rĩ. Rĩu ti ũguo. Ũgathiĩ, kũu gũtirĩ na mwana wĩna disability. Ona ũmwe, no thĩna ũrĩa ũkĩrĩ kuo. Ũcio woya nginya tũbũyũ, ũkahũra rũcinĩ ũguo
rũcinĩ ũmwĩte tondũ niĩ marĩa ndĩoneire nĩ ũrĩ wathi kũhoya ũkarigwo kwĩra Ngai atĩ tũ ndaragũteithia. Ndiĩ ndatiganĩrwo nĩ Ngai. Kĩrĩndũ kĩmwe nderaga Ngai tu, nderaga Ngai ona gwĩthĩna kana gũtarĩ, Mwathani he toro ũrĩa umanĩte na kũrĩ baba nake roho mũũru ũrĩa ũceraga meciria-inĩ makwa na ngoro-inĩ yakwa arorĩra irima rĩa nduma. Mau nĩmo mahoya marĩa ndĩrahoyaga tondũ rĩu rĩ nĩ gũgĩturire, ndiramenya rũciũ tũkarĩa kĩ tũkanyua kĩ, no nĩ tũrakĩrĩaga na tũkanyua na ciaga rĩ nĩ sawa. Ndanathiĩ nginya kũndũ gũkomba ngerwo kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ no nduĩte ngombo ũmũthĩ ndigũgũteithia inũka. Mũndũ akwĩrĩte ũguo gĩkatĩ atĩrĩkĩte atĩa? No nduĩte ngombo yaku inũka ũmũthĩ ndiragũteithia. Na hĩndĩ ĩyo rĩ kũrĩa uma wĩra rĩ uma ta Kayole na haha na woka magũrũ na nĩ thaa 2 cia ũtukũ ũgũthiĩ kũ? Ta Baruthi tauga atĩrĩrĩ kamũtu gatigarĩte kamũtu ta nuthu gĩkombe wathiĩ ũgagakoroga mũgekĩra cũrũ cumbĩ mũkanyua mũgakoma. Cũrũ cumbĩ? Good. No ũyũ mũrona haha Kai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ mwĩroreri Ngai akũrathime na kwende mũno ndigũkĩria hau rĩu. Mwatige warera hau. Kĩrĩa kĩratũma nyende kwaria nawe mũno rĩ he mũndũ ũrakũrora akona Ngai ũrĩa ekaga, he mũndũ ũrakũrora akona mĩaka ĩrĩa athiĩte hathara nĩ ekũrĩhwo, he mũndũ ũnjĩrie ngwenda Ngai ta ũcio wa Hiram niĩ no nyende anjerere. Nĩma mũndũ ũcio ningĩ rĩrĩa ndokire tweka shopping ya mbere ndoka ndacera tũrĩ mũthenya ũcio nagĩtigĩ ndawĩkĩra shopping rĩ ũkĩinũka wĩiguire atĩa wekana weciragia atĩa? Ndoragia ngĩte ndoragia ngĩte ndũkũririkana ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ maguta wake marĩkũ niĩ nginya ndoragia ngarigwo ũyũ mũthuri anjũria maguta na niĩ nyuma ona mathi kũhigĩra mau macawa. Nĩ kũringana kũria woe maguta ũkĩoya tũrĩa tũnini ngĩrigwo Ngai. Na can you imagine maguta mau wagũrire matuĩkire kĩrathimo tondũ thutha wa kuoya video Ngai nĩ atũmire mũndũ ona ũtonire video agĩũka akĩngũrĩra mangĩ koguo marĩa maku marĩ mũthithũ na matuĩkire kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kai nginya shopping yaku nĩ yatuĩkire kĩrathimo yahingũrire ĩyo nyũmba ona ndiũĩ nĩ rũgano rũraya ma. Kuma gwaku Naivasha ndika nĩ ũrakira ũguo geka mathabu macio Baruthi agĩũka kĩario ngiuma Naivasha ngĩũka Nairobi ndaigua nĩ ngũthi gwakwa ũkona tarĩ thenema. Baruthi ndiũ kana nĩ ũrĩ worera andũ ũrĩa ndaumire Naivasha mbere niĩ no ndĩmwĩre mwĩroreri niĩ Baruthi okire gwakwa akĩnjĩra Hiram nũkĩo nĩ gũthiĩ ngĩamba ngĩrigwo ngari ĩno ya Baruthi no ĩgũkurua mĩrigo ĩno anjĩrire indo ici ciaku ũracitiga gũkũ ũrathiĩ Nairobi. Ndambire ngĩamba ngĩkira ngĩamba ngĩũria aca Mwathani no ngĩririkana atĩrĩrĩ 600 ci thimũ-inĩ ngĩona gũkũ rĩ ndigwo rĩngĩ ndare na ngobongobo maheni no ngari-inĩ ndaingĩrire. Nĩ kũririkana warora itangi rĩrĩ hau rita cigana 210 ũkĩrĩra nginya rĩrĩ ngĩkũria rĩu rĩ ngari nĩ ya Gzio itangi rĩgwĩkĩrwo nginya hakuhĩ wenda tũkue maĩ macio ma itangi tũtigatanie ũrĩa kwĩna thĩna wa maĩ. Harĩ tũindo ndakoretwo ndagũra ta ira tũkombe na tũngirathi nginya ndacũthagĩrĩria ũguo ngamba ngoria nginya twerũ rĩ no ngũtiga kĩrĩa ndambire ngĩrora ngĩona Nairobi ndaipa nĩ ngwamba njage cia ihithaka ndagĩka nini na ndawa nyambe ndĩcioe na I think hatirĩ kĩndũ kĩngĩ twakuire na Bible Bibilia wa mbere Ngai ndiariganĩirwo nĩwe. Ndagĩka ĩno mwĩroreri rĩ nguo iria ciothe ciarĩ cia Naivasha yani indo ciothe cia Naivasha nginya nguo ciaku
nginya iria tuokire nacio guku gutire na ti kwiyambararia kana gwitia nĩ Ngai tondũ niĩ ndonire atiriri I think kindu kiria kingikorwo guku kia Naivasha kurika fulana Isaac ekirite o iyo tu no kingikorwo guku no cio niguo wari wendi wako nigetha wehera kuu wehere wi wothe uke wikare muturire mweru maisha maku macenjie ndi mundu mwe na gikeno muno na meciria meciragia makwiyuraga ri hindi uri ugithi gwiciria ni ukwiyuraga ri ndikano wakira ugu ngeciria ati ni guka guikara wega kana waiguaga ni guikaragwo wega no ukona we nduri umwe aria mangitaranirio hari mundu wirigite guteithania nĩ muini na hari handu ateithagia ciana cia ndigwa ciria ikoragwo macukuru-inĩ I think nĩ ũmũĩ ona nĩ wamuririkana mundu ucio ri ndagerire kumucaria nginya Facebook na riria ndonire gutire mundu ura respond ndaigua ndemena kiona ndire na bata wa muthenya ucio ukuririkana hindi wekaga uhoro ucio ni ndemenire utuku ucio ndiararire toro ndarorire iguru uguo ngamba ngarora mbao iria cikure iguru ngona kiria ingigira nigetha nginya rubao-inĩ ruria huku kindu ndecurie ngona ninge ndecurie na hinge nyumba na kuburi na tucui tuothe tutatu ngunungira guku nyumba na Isaac nake agukuira ku ngona nyambe njuria ithaka ngona ngukuo ritu tondu nani ithaka na kiro nyingi kungira Really? Hi there. Oh, it's okay. So, now what I'm going to do, by the way, na nä wega kå rahaga mawĩko ma Ngai na mũthenya ũmwe tuoka kå raha mawĩko ma Ngai atĩ Ngai nĩ athekagia mũndũ angĩkorwo ũyũ nĩ Hiram ndakorire te mũtongerere nĩ ndogo ahorerete kaũndũ keho na thĩna nĩ ũhoreragia mũndũ no nĩ ndwaragia ndwaragia rĩu rĩ ndagĩkena mũno oi na ndiyo ingiuga atia Hiram Baruthi unajine abisa ana guto ngegwire ndikanjurire wega video ka mbere no nyende ucoke YouTube urorega video kau ka mbere ni ndamionire kuhetukira na thimu ino yakwa ndiamioneire guku igikwira ndigarite ndamiona kumirugia niĩ ndagũthikĩrĩria ndoire ona ndirenda yarie nĩ kũrugia ngĩroraga ngacoka ngerora na gĩcicio kĩa rabu-inĩ ngona apana ĩno niona korwo ndĩ na ũhoti tiga nĩ harĩa ndingĩhagwo na kũmĩona Ngai no wega ngĩhokeku ũguo nĩguo Ngai ekaga no mũthenya ũcio reke nguge warĩ mũtindĩke tondũ and then nduonaga ũndũ optimist tuonaga ta kũrĩ ũndũ ũkwagĩra nduonaga niona nderwo nĩ ũroka rũcinĩ nĩguo ndaiguire roho wakwa nĩ waria ma ndokĩrire 6 ngĩikara 6 nginya na nuthu ngĩciragia ngĩona ũyũ ona tondũ aretwo Baruthi ndaroka gũkũ na tondũ arĩ ũguo rĩ na wathikagĩrĩria kĩgoco mbere ĩyo mũno makĩria testimony Monday ya hari testimony Monday ithatũ no iria ndirikanaga nĩ ya Anastasia na ya Karo mũno icio nĩcio ciambire na ngĩamba ngiuga na tondũ nĩndĩraiguire karũgano gaka nĩndaheirwo nĩ Anastasia rĩ kumbe mũndũ nĩ wa ma nĩ ngũmwĩtĩkia na ngwĩtĩkia na njĩtĩkie Ngai Saturday ĩyo ya mweri 18 rĩ ndakĩrwo nĩ ũroka rĩ nĩguo ndakiugire atĩrĩrĩ nĩ ndaigua Baruthi nĩ aroka na tiwe wahũrĩra nĩ mũndũ wahũrĩra ngiuga atĩ na tondũ
namba yake maybe ndĩkĩonekaga ũguo niĩ nĩ ngwetere ndiracara na nuthu ngĩũkĩra ndokĩra rĩ nĩguo ndeciririe ũhoro waku harĩ kĩndũ kĩmwe nderire Ngai mwathani thakathaka ngoro ya Baruthi ũmĩonio no Naivasha kwa Hiram gũtirĩ handũ hangĩ kĩndũ 1:44 ũngĩ follow up wega kuma namba yako kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie kũmĩhũthĩra nĩ 1:44 kwarĩ Sunday nĩguo wahũrĩire ũkĩnjĩra Hiram ũhoro waku nĩ mwega ũkĩnjĩra all right ũguo nĩguo waugire ũkĩnjĩra ũmũthĩ ndĩ mũgeni wa niĩ ngĩgĩeterera niĩ rĩranjĩrire wĩ Naivasha rĩngĩ nĩguo mũndũ ũkoka na ndege kuma Nairobi kana kĩnjũria gũka kĩnamba nĩ ndagĩka cigana 30 ndagĩka 5 igĩthira rĩ njikarĩte gwakwa nyũmba rĩ nginya yani ndwamenyaga kuma Naivasha gũka kĩnamba atĩ ndagĩka 30 ngĩrigwo handũ ha ndagĩka ona ndianinire 5 ũrauga ndagĩka 30 true thĩna nĩ mũru Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndokire rĩ nonire ndageririe kũhũra namba yaku ngĩona ngĩandĩka please call me nĩguo wonire ũkĩhũrĩra niĩ ndageria gũkĩrora Baruthi nanjĩrĩra nginya rũri nĩ aramĩona ngĩhũgũra thutha nĩguo ndonire ngari ngiuga Ngai wĩrehete o we mwenyewe ndionire ona ndaingĩra ngari-inĩ nĩ ndambia kũriganĩrwo nĩ gũkua iria kaba ndute wĩira ũrĩa wĩ ngoro-inĩ na nĩ ũgũka Kĩgoco FM ũrute wĩira one of these fine days twarĩkia project ĩno my God tondũ nĩ njũĩ wĩira waku nĩ ũkwĩra nĩ ũkomĩrĩria mũndũ wĩha nĩ hũrĩrwo thimũ nyingĩ cia andũ marabatara ũteithio no nĩ njũĩ wĩira waku nĩ ũgũtiga andũ aingĩ mendete Ngai gũkĩra tene wĩira waku Hiram ũrateithĩkire nĩgetha mũndũ wĩ hau ũrona gata gũtarĩ Ngai ona nĩ kũrĩ Ngai ũrateithĩkire nĩgetha mũndũ wĩ hau wanaruma Ngai nĩ ũrĩ wathiĩ kũhoya ũkaruma Ngai ũtekũmenya ũgĩciĩ no kũhoya ũrahoya nĩ kaba ndute wĩira wa ma nĩ mũndũ endaga kũruta wĩira ũrĩa ũrĩho nĩ kũrĩ hĩndĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ mwathani tondũ nĩ wanyũmbire rĩ wanyũmbire ndũrĩ na mathĩna maya ũũ nĩ mami nĩ akuire ũũ nĩ baba nĩ akuire ũũ nĩ ithaka nĩ ndatigĩirwo maya nĩ mathĩna gũkũ nĩ gwa gũikara andũ aitũ nĩ mandegire mwathani ndĩ wau mwathani tũũrage o rĩmwe tu kaba njarie ma ĩrĩa ĩrĩ ma nginya Ngai matu-inĩ nĩ ndakinyĩte nginya handũ no igua ũguo nginya ndĩragaga gwĩthamba nĩ kwĩyagĩra bata wa mũtũrĩre yani reke hau twarie ũrĩa kũrĩ nĩ ndagĩte bata wa mũtũrĩre true ũguo ũranyona tondũ ingĩrakuoire njageke ũguo mwakiugaga mũgoma ũrĩa wĩtagwo wa thenge nĩ mũĩ Ngai seriously ndĩrekaga ũguo njageke ũkaigua he mwanake mweri mũgima maisha ũretha mbogoto maitho maitho marĩkũ mũtumia no oka hĩndĩ ĩyo akwenda na gĩko kĩu ti ũguo ndariĩ nĩokaga tũkageithania tondũ ndarigwo nginya wendo rĩ wendo ũyũ rĩ rĩu nĩ wanakũ ũyũ nake rĩ egũkwe hakuhĩ gũkĩhe mwana na niĩ nĩ ũũ thĩna nĩguo ũranjĩka ũguo tũkũrora nakũ ngĩmwĩra we ũgwĩka wega atĩ ũhutie gatarũ kwanyu ũkawĩka ũguo mũiko ũrorete ũkaroria na kwanyu nĩguo kuonekana mĩaramano atirĩsti ndũkamũhũtie tondũ nĩũmwendete ona nĩ arĩ oka gũcera gwaku ũkaga kĩndũ ũngĩmũhe na waku mũria nĩ ũkamwĩrorera mũkarĩa story thikĩrĩria ngũkũhe rũgano akĩiguaga twarĩire mĩkũrĩ ya thikũ 3 ya ngima nake na nĩ akũrĩa aya me haha no metĩkĩre kũrĩa mĩkũrĩ we inyuĩ mũrerorera mĩkũrĩ Ngai no tũtiakĩrĩire ũrĩa mũcuru tigatũmena aca ũngĩona ũkiuga ũguo nĩ mwarĩire mwona Hiram akĩgoca rĩ tikauge atĩ aumĩte na haha atĩ aumĩte kũndũ aratigire limousine ya gũkoma thĩ in short rĩ andũ aingĩ rĩ maugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe makomaga thĩ rĩ reke ndĩrekie haha o ta nyoka nĩguo andũ mũkoma thĩ ta nyoka rĩu no niĩ nĩ ndĩrahũraga ithabu rĩu tondũ he my friend
okire akĩnjĩra atĩ Hiram ndũkamake ona niĩ ngomaga thĩ tanya Ngai ndambire ngĩhũra ithaburia nyoka na rĩtianinire thikũ ithatũ itoragĩte kĩnyoka kĩmwe kĩnene ndĩ wiki nyũmba hapana barabara ndambire ngĩũria atĩrĩ ĩno nĩyo ndĩreragwo ngomaga thĩ niĩ ndikomaga thĩ ta nyoka na itiathire thikũ ingiuga ciathire thikũ 4 Baruthi 4 ũgĩũka niĩ nĩ ndoragia mwathani na hĩndĩ ĩyo ngĩthikĩrĩria rũgano rwa Anastasia ndarĩ na stress no Anastasia ũcio watũmire tũmenyane nake okĩte akĩrĩraga studio agĩkorwo na mbui wa njihia ndarĩ kuoya story ya madam wetagwo Esther Wangura Mwiki Wambui akĩhũrĩa akĩnjĩra woi ndũke wĩkũ he madam hama na arĩrire niĩ tuonana nake akĩnjĩra woi Baruthi niĩ na ndiracoka kũu gwakwa Ngai ndatiga ndekerera ngũkũ irio nginya cia rũciũ no kũu ndiracoka nĩ mathire marĩa ndĩ namo mũthuri nĩ andigire na atigire atũma ngombe mbia nyingĩ acoka akĩnde mathĩna marĩa marĩ na Anastasia na andũ nĩ mamũreheire mathire macio ũmũthĩ Anastasia thekaga akarĩkia true rĩu tiga ũguo we ũramuona okĩte agĩitaga maithori ona Anastasia rĩ nona nĩgetha hĩndĩ ĩyo nĩgetha gũkinyĩrie report ĩyo twaria nake Anastasia nĩ erehire kinya mũciĩ anjĩrire we ndĩrenda gũka gũkuona woi ũcio mũtumia rĩ ũcio reke ngwĩre ona tondũ mũranjĩta celeb wa Kenya ũcio nĩwe celeb mũnene wĩra ũrĩa arutĩte Anastasia ona ena thĩna ũguo ndakwĩra ona indo iria okorwo nacio ngwĩciria imwe nĩ ta ũkomba reke ngwĩre nĩ ndahũragĩra Anastasia thimũ ngamwĩra reke ngwĩre gũkũ Isaac twĩ thibitarĩ Anastasia nĩ ekũmbi ona kaba gakombe agaburiza matano anjikĩrie bũi nĩ twaragia nake na nĩ anjĩrire na nĩ njũĩ before kĩndũ gĩkĩ kĩrĩkĩte no twĩkĩmũbica haha nĩgetha akiuge tondũ niĩ no andũmĩire ga video na niĩ ngĩmwĩra handũ ha gwĩkĩra ga video gaka kanini ũguo rĩ kaita ngĩthiĩ kuona mũndũ ũcio nĩgetha njoe video nene koguo nĩwe wakũtũmĩire actually funny enough na nĩ wega ngwĩre ka video kau ndieroreire nginya ũmũthĩ ũyũ karĩ o thimũ-inĩ ndirĩ nderorera ndokire itakeroreire tondũ Ngai nĩ endaga njũke anjĩrire atĩrĩrĩ na tondũ Hiram nĩ tũtĩkĩtie Ngai rĩ nĩ tũkũhoya no harĩa waikarĩire ũkĩringaringa Isaac ũguo no gwekire anjĩrire reke ngwĩre nũrũĩte mbara nditũ na ndungata cia Ngai rĩ nĩ igerithagio maũndũ-inĩ maingĩ maritũ nĩ nginya igatuĩka cia gũtorania magerio ma thĩ ĩno ciugo icio nĩcio Anastasia njĩrire and let me tell you the truth is Anastasia njĩrire atĩ no nginya ngũthiĩ njarie na Baruthi nĩ ũndũ wa Ngai witũ na ũcio ũrathikĩrĩria hau we uga gũtirĩ Ngai ũgĩakũrũmĩrĩra Ngai wako na wa Anastasia rĩ na wa Baruthi Anastasia ona gĩka ũguo rĩ nĩ ũrĩa ndamwĩkire ndamuoya video arĩhĩrwo nĩ andũ thirĩ rĩ ndangĩagire gũgũteithia wa mũkaĩra tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ Ngai nĩ ekaga na rĩu kwanja ũmenye we nĩ atungataga ũguo kĩrĩro kĩu arĩraga ndonire ta atonaga Ngai no rĩu nĩ acokire na actually nĩ hau nĩho mũndũ ahotaga ona gũtungatĩra tondũ kwaca rĩu ta ndungata wagĩte irio na wĩna mathirĩ macio mothe ũrora gwaku rĩ rĩu acirika kũmera Ngai nĩ ũrĩkũ nĩ ekaga ndungata kũmera so Anastasia thank you so much ũcio mũhunjia nĩngũmwĩte nĩ tũraingĩra live so thank you so much Hiram na Ngai wa muoyo kũrathime nĩ njũĩ gĩkeno kĩambĩrĩria na kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũkiuga kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaka ndatinda ngĩhanga mũthenya wa ũmũthĩ na koguo kiumia-inĩ gĩkĩ gĩtanathira nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hana tũkwĩre kũrĩa tũrambĩrĩria mwako tondũ nĩ thire na ndasurvey kũndũ kũigana ũna ndĩrenda nguone wega rũgano rũu waria niĩ ndamba kũmaka gwakwa na Isaac na famĩlĩ yakwa kiumia-inĩ gĩkĩ gĩtanathira nĩ tũgũka haha nĩgetha tũkwĩre mwaka ũrambĩrĩria rĩ tondũ nĩ nyuma gũsurvey mĩgũnda igana ũna na we thank God tondũ nĩ ngĩonire kũndũ kũigana ũna na rĩu before weekends nĩ gũkorwo nda conclude mĩhang'o ĩyo nĩgetha twambĩrĩrie kũmera rĩu thimiti nĩ igũrwo kĩna rĩu yes mwaka ũrũgame ũguo nĩguo kũhana ĩyo nĩyo progress ĩrĩa ngwandĩkĩte hau nginya progress
Rĩu ũguo nĩguo kũhana na koguo kiumia gĩkĩ kĩngĩgathira tũroigire tũtiragũra nyũmba nĩ gwaka tũraka nyũmba nĩgetha twake nyũmba ũrĩa tũrenda. Tondũ rĩrĩ ona no harĩa itarakwĩrĩte harĩ mũndũ wa US ũmwe ũranjĩrĩte atĩrĩ nyũmba ici cia kũgũra rĩ ciakagwo na ihenya itirekagwo cinyue maĩ. Nyũmba ĩyo rĩ nĩ ikoragwo ina tũmathĩna twayo. No rĩu nĩwona ĩno rĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩkĩ ndwaraga ho rĩ ngamĩona rĩ as you know ndĩ bundi wa mahiga nĩ ndĩgĩthiaga ngagĩikia ndurumeni. Rĩu horo ũcio ũguo nĩguo kũhana na tũroigire gwaka nĩkuo kwega. Nĩ tũrarĩ na suggestion ndĩrorĩtie kĩũria kĩu haha tũkĩheo suggestion nyingĩ no thutha wa niĩ mwenyewe gwĩka research nene mũno makĩria ndĩrona gwaka nĩkuo kwega tondũ mwaka ũcio andũ aingĩ no merutĩre mũno ũkorwo tũtinahũthĩra mbeca nyingĩ. Andũ aingĩ mũndũ rĩngĩ nĩ oiga ngũheana thimiti 5 ũngĩ akoiga ngũheana 10 ũngĩ akona rũciũ ndĩna rĩka akoiga tiles nĩ niĩ ngũgũra ũngĩ akoiga mĩrango ĩno ya mahoga nĩ ndĩra sponsor ta gĩtanda gĩkĩ nyũmba gĩkĩ mĩrango ya mahogany my friend mĩrango ĩrĩa tũgekĩra rĩ mwaka ũcio ona gũkũ tito ũgucio ndũngĩũgũtha raithi no gũthire ũthiĩ na njĩra hana ndũna ũbunja gũkũ atakĩrĩ o ĩkuo. So ica ikuhĩ nĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩra rĩrĩa tũrambĩrĩria mwako na ti ikuhĩ kiumia gĩkĩ mostly kĩrĩ gĩtigũthira itakonkurudĩte mĩhang'o ĩyo nyuma nayo ũmũthĩ ya gwetha kĩaya na ndĩreciria nĩ tũgũikara Murera kũringana na meciria makwa. Murera ũigua Murera nĩ ũraigua Murera kũringana na ũrĩa ngumo yaku rĩ nĩ ũraigua Murera ikona kũmetwara mũno niĩ rĩ kiuga tu Murera nĩ ũraigua nĩ kũhana itonga ndũtige kũgweta kĩguo. So ũguo nĩguo kũhana na koguo kiumia gĩkĩ gĩgathira rĩ tũkorwo twakwara tuwe mwĩroreri ũikare. By the way andũ arĩa me haha Hiram maikarĩte me study by metereire twĩrwo mwaka no wambia mambie gũtũma ningĩ indo. Niĩ he mũndũ ũranjĩria Baruthi mwaka mũrambia rĩ onokorwo nĩ ndarutire ngiri ciakwa 10 rĩ ndingĩaga thimiti ingĩ ta 10 ndĩroria Ngai tũtikĩambia mwako terĩa Hiram nĩ video ya mbere ndikana wacimairire handũ huku smile ona ndona mũndũ oiga haha mandũ acimairire onake ũcio wanyona ikingũire na ici ndatheka nginya muone Jeremy ĩrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani mũkũmĩona biũ rĩu ona ndatheka ngarwara homa. Nĩ tũthire scan reke ndĩkĩmwĩre ndietagwo Hiram ndietagwo Njoroge njĩtagwo ithe wa Kamau scan yuma mũthĩ na nĩ niĩ njĩkĩrire wĩire na maitho kuona ũguo na ngĩũragia ndagĩtarĩ ciũria tondũ ona korwo nĩ hĩndĩ ũmũthĩ gĩa gũka ingĩkaruta irio hau harĩa mbica-inĩ harĩa ndĩrĩ marĩ baba ngwea no ndĩmũkene. So mũndũ nĩ kijana na kijana nĩ egũka ica ikuhĩ na koguo mũndũ nĩ ithe wao ithe wa Kamau rĩu tũrarehe kaũhuru kangĩ kamũthamaki ni ũtongoria arabu wa kĩrathimo rĩu ũyũ agũka akiuga ndokire na korona no ndakorire indo babari mũtongu babari indo arabu no angĩmenya kũrĩ ithe ndakorire hĩndĩ nyũmba ĩrahingũrwo nĩguo tuĩka mũini video icio nĩ irĩkoragwo ikĩhũthĩka handũ nĩ gũtuĩka mũini tata tuinĩre hani rũrĩa ndĩ ngũina rĩ wa mũndũ no ndĩrenda kũigua mũrũri onokorwo ti rwaku nĩ tũigua tu mũrũri ngũina rwa DK Igũkwambara aria na ngũgoce igũkũngũiye kwĩrĩndĩ ciothe rĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire ũrĩa ũrutaga igongona rĩa ngatho ũcio nĩ we ũkũgocaga nake ũrĩa ũrĩ kũgocaga aba niwe ũrĩa onagio ũhonokio waku. Good. Ina rwa nduta he rwĩmbo wanjĩrĩ wendete rwa wa nduta. Nĩ njũĩ ndingĩongerera ona rũciũ rĩrĩ mũtwe nĩ njũĩ ndingĩhotithia ona mũthenya ũmwe
no kĩo niĩ ngũiganĩra nĩ harĩa anjigĩte tondũ nĩguo nire arĩ wega kwagĩrĩira. Wow, good. Yeah. Rĩu rĩ ũguo nĩguo tũgũkĩte kuga mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twamwĩhitha kuma Thursday twĩrĩga ha Thursday thutha wa kũmwĩhitha ihinda-inĩ rĩrĩa nĩtwacoka. So God bless you so much. Wiki ĩno nĩtũkũ update kũrĩa kũngĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mwaka very soon, so nĩtwamũ update. Tũhe namba yaku Hiram nĩ ũndũ wa mũndũ ũtaikĩtie kanyamũ tondũ tũrorete kwambĩrĩria gwaka. Okay. Namba yako nĩ 0723 910 582. Rĩngĩ 0723 910 582. Ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Hiram Njoroge Kamau. Yeah. 072 3 910 582. 582. Yeah. Kana 0798 008 008. Ikuruta Isaac Ng'ang'a. Kana Equity Bank account pay bill number 247 247. Account number 0200 0200 180 209 373. Yani nginya nĩ ũkĩramĩte. Reke ngwĩre meciria rĩ marathimetwo mahingũkĩte nĩguo kũrĩ 02. So thank you, mbarikiwe sana, tuonane siku nyingine. Asante sana.